Mathina ma Mercy Mugure uria ni mwiritu wa ukuru wa miaka 25 kuma itora-ini ria Kairi Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu mambiriirie mwaka wa 2016 atigete hanini arikie kirathi gia form 4 hindi iria agumirwo ni murimu ugwati na uria watumire atiganirie mathomo make kaimana kumana na ruo ruingi. Mugure uria niwe irigithathi hari family ya andu atatu akoretwo erireirie gugatwika engineer wona atiriha mathomo make. No indi kiroto giake gitiakinyanire thutha wake kugumirwo ni murimu wa lupus na uria wacungiriirie Mugure kugia na thina wa higo ciake cieri na akiambiriria kurigitirwo thibitari-ini cia Karuri, Igegania, Gatundu level 5, Aga Khan o undu umwe na Kenyatta. Bado thina no athite kwihitha biu no twaikara Kenyatta twatumora nsetiria gatatu ni macokire magitwira thina ni wonekana uretwo lupus. Nduragwo ayo na thaici no ndaturwo ni majenti ndikiota ngina kuma athie ngina nduka. Icera ritu mucii kwa Mugure agatutariria wendi wake wa gucoka thukuru na guthie na mbere na mathomo make ta ciana iria ingi, no indi ndangihota kuona higo ciake cieri ni ciakuire hindi iria athiaga dialysis thibitari-ini ngurani, undu uria Mugure arauga ni wathararirie ugima wake wa mwiri makiria. Ndariragia gutuika ta iritu aria Rodi ndakorwo na chance yo na gutuika ta iritu acio njiguaga ruo kiona ta cica ciakwa iria nini makao maria thaka kungira makao maria gima maturegwo ni mwiri ati ngina ni magite twana no ni ndingige ati na ni mukoro wao no ndio magiriria na ngera Ngai ni twana njigite ni kuringana na ithe wa Mugure James Marema mendete indo ciao ciothe kuma biacara iria ari nayo nginyagia mahiu o undu umwe na indo cia nyumba maya mothe magika niguo mbeca cioneke cia kurigita Mugure. Indi maya mothe matiteithitie no handu-ini hake matigitwo no kia munene ndendekete onde tokagia ngaika andu edi pegar bande itagia tondu guti undu ungitiga Ngai ndihoka Ngai na andu aria makukabande ikinya bambiri itu na andu akanitha ayo gwa ngete ekayo mugwanja turago thinika tondu ndu itagio pia bara ni kwetekana githimbo kenda mbeca nyingi bara ni mayuma maguone kane appearance ne ndambia. Nyina wa Mugure Ann Muthoni riu akiuga mwihoko wao kirie guthira kono na andu aria makoretwo makimateithia ri matingithie kumahoya uteithio kuona ni marugamite nao kwa ihinda iraya. Turite tumwikithitie dialysis kwa miaka riu kuma 2016 nginya riu no ta miaka 7 riu niguo maracokire maranjira higo cia mwana ni cioneka gutiri undu ungiuka ituike ni igokira na no ekirirwo higo. Family no riu ikiuga ni uritwo ni mwihoko kuona ni magite wiki riu makihoya andu a wendi mwega kumateithiriria niguo mwana wao akarigitwo kuona arabatara ciringi mirioni 2.5. Mathire ni monde na maingi na gukunja tondu ndacaga ndawa no nginya gaikora mundu uria uthi hakuhi nake ngamwira mathina makwa ni gathaga kindeithia. Ni turerirwo no tungietha twethe mbeca 2.5 niguo ahote gukorwo agi uturo wake ugithi na mbere na ikirwo higo. Ungienda guteithia Mugure niguo akarigitwo no utume uteithio waku kuri mami wao. Namba ya thimu ni 0716 182 624. Ritwa ria M-Pesa ni Ann Muthoni Marema. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.